Tawa Patmoh Ikahu. Aragorire ngiti tarakenia andu ituura. Ena mugo. Aragorire ngui ngima. Niko andu magura ngui ngima. Tero ngithie Facebook kuri andu meta Kennel Club. Dog lovers. Niko andu makiuga atiriri. 2-year-old German Shepherd. Ready for rehoming. At only rehoming. Makiuga we are moving out. Probably marathi US, marathi UK. Is their pet. Sita go the for Rio na pet. It is very expensive. Yes, expensive kore we mwene gwetwara kou. It is true. Yes. We are looking for a new home for our pet. Reure. Ikahu ena mugo. Muthogo arutagira wira. Ti mugo. It's trained. Yes. Muthogo arutagira wira ri. Is a private detective. The private detective magithia kuria cira ke. Yes. Their investigation. The party mora ikoro ku we garden na. Muthogo ucio atuga guthie ri. Arakiwa to ni harikia wira guku ri. He will be relocating to Singapore. Yes. Arakimwa riu neguo tigia tu tuigana ona ite ciakwa ki maundu guo. Icio to ni rutite wira mwega. You tend to my flowers very well. I love how you do when you just do so nicely. You tend my lawns, my daffodils, my lilies. It just looks so nice. I'm going to leave them to you. Nana mwene ko mutigira ginya his prized pet. Muthemba wa German Shepherd. Ngui etari ya kawaida. Yes. Ti mego tu na gukuja. Abana. Ti ule ogambaga wenyitirire handu negetha ndukagwe. Yes. Nana yo fairo yayo. Fairo ya ngui. Yes. Ya thibitari. Irakirwo. Of course. Ginya kafuku. Of course Patmoh ya fairo ni aramenya utie kindu ekongerera ginya hau. Ako higira fairo ro hau tasira wareka. Case closed. After every month you'll be talking to John. He's gonna come and deworm him. After that he gets a multivitamin job every 2 months. You will talk to Dr. Sam. And on this page you'll talk to Dr. K here. Dr. K here will come and do the grooming for him, and he will take care of his ticks and fleas. So that's 4 doctors for the dog. Those are their contacts. So when I leave, you can call them on those intervals. It's a reminder. We'll put in your phone. So you can. Ngatwara ngui gathecwo cindano na ngui ni mwaine muno na muthogu arafuga virago na arakatia na araumiria. Yes. Riu ngui ni ragithie rugongo. Now here is the catch line. Ngui ino ri is a trained detective dog. Nona ngui cia borithi. They have special training. Yes. Na rimwe cia kura ri either ni ciri adoptagwo or they are put down to the officers. Yes. Riu ino ri ni train to ginya narcotics na kila kitu. Andu aitura matirakena. Nĩ ũĩ kondo kwĩna indo itari njĩtĩkĩrie nĩ thirikari. Yes. Rĩu tondu andu aitura nao nĩ mamenyete ngui wĩra ũrĩa yarutaga rĩ. Nĩ kũroka mũndũ kaigua nĩ ngwĩra Kairũ nĩ wa bangi. Kairũ ahĩtũkĩra hau kana gũcera. Yes. Niramenya Kairũ nayo mwĩrĩ. Nĩ ngui ĩno ĩrakĩnjũria. Wĩ wa bangi. Nĩrakũmenya. Ĩno rĩ nĩ thomeire ũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Bangi ndagĩtigire mĩaka na mĩhĩtũku ĩikaraga mũgwanja mwĩrĩ. Thakame ndĩrĩ yathera. Rĩu nĩ nguagĩra ũguo mĩaka ĩrĩ nginya rĩrĩa rĩthira mwĩrĩ. Yora anake moka rutai muguka mondo eno yonaga tu niramenya rutania mehuko ithe ndiakwira
Ucio nĩ mũka. Nĩguo yo. Yũĩ indo ciothe no. Ucio kĩndũ taramenya. Rĩu nginya andũ nĩ maraimba gũthiĩ gwa cibu. Tondũ cibu rĩrĩa na baratha nĩ aretia ngui ĩno. Oh, emenya nĩ amena kanyamũ. Yes. Yes. Mũbi ũcio wa Ikahu wĩ kũu. Mũtigaturie kũu. Na nĩ ũrandirikana wega niĩ nĩ ndahũthagĩra gĩthukĩ. Na ndĩrerirwo kũngũgĩra mĩaka ĩngĩ ĩno. Na ndiakĩhũthĩrĩire kwenda nĩ ũrĩa ndatindĩkĩtwo nĩ ũtũũro. Na gĩtirenda kũmenya. Rĩu ngui ĩyo ndĩkiraga ndĩ hau. Na ngarigwo kĩnungagĩra gĩthukĩ kĩ mĩkiha. Mũtumia mũkũrũ arakũgĩire. Andũ maronia atĩ ũrenda kuga ona wacara no wa gĩthukĩ. Mũtumia aramũkarĩra rauga atĩrĩrĩ, nĩ ĩrĩ yagucagia mũtigaire mũrũme akĩgucia. Ndĩrĩ mũmĩmundia na mũtogererio. Anyuaga na maniũrũ ĩ ndogo. Rĩu ĩragucia bangi ya ĩranungĩra bangi ya mũkui. Nayo karĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ. Nginya ya gũtogererio no ĩranungĩra. Bangi maita bangi nĩ kĩ? No bangi. We ndĩraregeire kwa mũthuri ho. Wĩtagwo ngoronoi. Ĩraregera hake ngĩti-inĩ biũ. Kwa ingĩrwo kũu kũrakorirwo ahakanĩtie mũhĩa na bangi. Nĩ mwĩhandĩri. Ori. Arauga werĩ. Aiguĩrwo tondũ yake ti ya kwendia. Nĩ local consumption. Nĩ subsistent farmer. Arauga ici rĩ nĩ indo cia kũhũthĩra mũciĩ. Itirauma nja. Tirathiĩ nja ngĩti. Rĩu Ikahu nĩ arerwo atĩrĩrĩ Patmoh. Patmoh nĩ ũkũmenya ũrĩa ngui ĩyo kwehera gũkũ. Tondũ nĩ ĩrĩnungĩra nginya kũrĩa tũmbanĩte. Nĩ menyaga ciũmbani. Rĩu ndũngĩmenya ũndũ ũrĩa ũngĩũĩ. Angĩkorwo gũthiĩ mũnyui wa bangi ũtoĩkaine rĩ. Nginya arĩa metuaga honoki. Kumbe tugaga nĩ roho. Na nĩ kiumbitho. Mena kĩbarũa. Ũcio nĩ ũtaramenya. Wa ituura. Gĩakũitha ngui. Mũranamĩrĩ ũcio rĩ. Patmoh nĩkĩ yanungĩra. Aca ũcio no thigara. Thigara ndĩanukaga mũno. Gamba gwa ndini. Waigua yacenjia mũraramo rĩ. Ũmenye nĩ ya matamatia kĩrĩa kĩhũthĩke. Kĩhũthĩkĩte. Hau ndĩratheria. Kĩrĩa mũndũ anyuĩte ndĩratheria nĩkĩ? Nĩ atukanĩtie. Ndĩratheria. Tondũ wĩ thiki. Ndagĩka 25 mĩtambo